Kũmomoka kwa manyũmba mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mĩtino ĩkoretwo ĩgĩtũma Akenya aingĩ mate mĩoyo yao, kwonja kwa andũ arĩa mahonoka gĩkuũ ciarera arĩ gatagatĩ ka hathara ĩngĩ yumanaga na mĩtino ĩyo. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ NCA rũrugũrie werũ mũngũrũrio wa kũhĩtana na andũ othe arĩa maragarara mũtaratara wa gwaka manyũmba. We'll continue doing this until we ensure that compliance is achieved almost to 100%. That is our aim as an organization, National Construction Authority. Ũmũthĩ mũngũrũrio ũyũ ũkĩerekerio mwena wa Kileleshwa gũkũ Nairobi kũrĩa waki wa nyũmba itanyihĩire 14 ũrũgamirio ene kandarathi erĩ arĩa nĩ raiya a bũrũri wa China magĩikio ngono na waruti wĩra makĩria ma 100 makĩhamũrithio. For you to practice or undertake any business of construction in Kenya, you need to be registered as a contractor. This is something they have not complied with. The law currently gives a fine of not more than 1 million or a jail term of not more than 3 years or both, depending on how the judge will find it. Mũngũrũrio ũyũ uma na ũtiganu mũnene ũkĩringithania na mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio hau kabere kuona mĩhang'o ĩno ĩgũkinyanagĩrio ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi nĩ ũndũ wa itũmi iria tũtarĩirio. We've been here 6 times, this being the 7th time, where we've already raised issues of compliance. Today we've taken a more serious action, working in collaboration with the security enforcement agencies to ensure that at least enforcement is done. Akenya nĩ morĩtio magatigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mũtaratara wa kĩwatho rĩrĩa marambĩka mĩako ya manyũmba ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra nyũmba ciao nĩ ikinyanĩirie ikĩro ciothe iria irabatarania. Mũngũrũrio ũyũ ũgũtabanio na matĩna rũhonge rwa NCA rũkiuga rũtikunĩra ritho mũndũ o wothe ũraiga mĩtũrĩre ya Kenya ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.